Makiaria hindi ya giikaro na andiki a mohoro mwena wa Ole Kasasi, muingi wa kuma matũra-inĩ matiganĩte ma Ole Kasasi, Rongai, Rimpa, Acacia gatagatĩ-inĩ ka mangĩ nĩ matetetio nĩ kwaga kũrĩkio kwa ũthondeki wa barabara ya kuma Masai Lounge nginyagia Rimpa, makiuga kuma kũrugũrio kwa waki wayo mwaka-inĩ wa 2023 yathondekirwo o kilomita 2 tu na gũcoka gũtigĩrwo handũ hetagwo Mana. Barabara ici urona guku nicio irehage investors magoka hamwe no riu uria kuhana ona ithu aria tu investite guku thina uria twinaguo ni cruise andu metagwo customers ugukomborerwo nyumba mweri umwe mieri 2 rukungu rukaingira mundu agoka agathie no riu haria twinaho riu ni hakinyite mwico tondu bara eno yambiriirie kuma mwaka wa 2000 turatwiragwo ni tugwikirirwo rami kuma haria Mana nginyagia kwa Muthaura ndiri yekirwo matariirie makoretwo mari na ihinda iritu makigerera barabara-inĩ ĩno amu rũkũngũ rũtũragia aingĩ mathibitari-inĩ ogwata mithiĩre yao nĩ irituhĩte bara nicio turoria tuthondekerwo barabara ĩno ĩna rũkũngũ rũingĩ mũno rwa thimiti ati andu maikaraga makirwaraga ciana ikarwara maitho ni undu wa rukungu barabara ino ina cukuru nyingi muno ina primary na secondary schools no the maratumira ino njira igithondekwo ona ni guteithia muno kunyihia mutindikano wa ngari traffic jam Rongai town tondu ino ni circular kuma haria Masai Lounge kuingira guthi kumirira Rimpa na ndiraria ndina kiha kiingi muno on behalf of the residents aitora riri rito na aruti a biashara ndi umwe wao. We've been very much affected ni undu wa uhoro ucio wa gutwika ati bara ni twirwo ni guthondekwo na nginya ndagika ino ndiri rathondekwo. Thaici turaria nawe turatigana nawe thiete chemist-ini kuwira mwana wakwa Ventolin ni undu wa mathina ma kuhuhia na ne Joshua ti thina wakwa peke yake ni thina wina andu aingi muno itura riri moretie kurikiririo kwa barabara ino o ta uria President Ruto ameriire niguo onao merahire guikara matura mao tari angi muthamaki augite kurika thutha wa mwaka umwe na twakenete muno tondu niyo yari project yake ya mbere kuma twika muthamaki ri okire haha haitu na tukimweroka mwega muno na tukimwetikia na wira ukiambiriria no riu ri kilomita 2 no cio ciekirwo mutongoria witu promises icio arathie keheanaga cia bara kundu na kundu guko ni okire na tukimunyita ogeni ni tukwenda atie kiugo kiria aturire gia bara ino ni SGR haha nditumikaga and it's such a very sad affair gutuka twina SGR haha tutaratumira handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ole Kasasi Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kiari.